Silas TV, Murata wa Ngai. Thukie ngomwira negua hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Waiguru ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩgakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno kwĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia
mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niwe wa urathimire
Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ ndatinda na thayũ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndatinda menyereirwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti mũingĩ. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, na twĩ haha nĩgetha twambararie Ngai, tũcokerie Ngai ngatho, tũnenehie Ngai witũ, tũkumie Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na gũtirĩ hinya ũngĩ ta wa Ngai, na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta wa Ngai. Gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 2:15 cia hwaĩ-inĩ, 8:15 ĩrorete kũrũgia na 16 cia hwaĩ-inĩ, na twĩho nĩgetha tũhoe Ngai, na nĩ tũgũthiĩ gũkoma. Andũ aingĩ nĩ megũthiĩ makome, na angĩ nĩ megũkorwo me mawĩra-inĩ. Mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, mathatwo nĩ matiganĩte. Nĩ kũrĩ makĩrĩ wĩra-inĩ, na kũrĩ mekũingĩra wĩra mũthenya, kũrĩ mekũingĩra wĩra ũtukũ, na maũndũ macio mothe makoragwo mabangĩtwo nĩ mwene hinya. Mwathani arogocwo. Na ithuothe kĩrĩa tũreka mathaa-inĩ maya nĩ gũikara twetereire Mwathani, na gũikara twetereire Ngai witũ, na gũikara twetereire Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kana twĩ mawĩra-inĩ, kana twĩ biacara-inĩ, kana twĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ tũraikara twĩharĩirie, na tũgaikara twĩthagathagĩte nĩ tondũ wa gũka kwa Jesũ. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 4, na twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 4 nĩ ũkũndirikania harĩa tũrakinyĩtie, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Ũtugi waku nĩ mũingĩ, na tũikaraga twĩharĩrĩirie nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ ndagĩka kana ithaa.
ngoro citũ nĩ itangĩkaga, ona meciria maitũ nĩ matangĩkaga, nowe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmagĩrĩria no gatwĩra tũtigatangĩke ngoro kũngĩkinyanĩra nĩ tũkwĩhokete. Ti therũ nĩguo maandĩko maku matheru maroiga. Tũteithie kwaga gũtangĩka ngoro kana meciria, ona twagerera ruo-inĩ, ona twagerera mathĩna-inĩ, ona twatigwo nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, tũteithie kwaga gũtangĩka ngoro. Gũtirĩ mũndũ ũĩ mũthenya, gũtirĩ mũndũ ũĩ ithaa, ona gũtirĩ mũndũ ũĩ ndagĩka, no gũtangĩka kwa ngoro nĩ ũtwĩrĩte tũtigatangĩke. Na tondũ nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega, mũthamaki wa thamaki, ndeithia ndikae gũtangĩka ngoro. Teithia ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, matikae gũtangĩka ngoro. Thayũ waku nĩ mũingĩ, no ũtugi waku nĩ mũingĩ Mwathani, na gĩkeno gĩaku kĩrĩa ũrekagĩrĩria nĩ kĩingĩ. Tũtigũtangĩka ngoro, tũtigũtangĩka meciria, mĩĩrĩ ĩno ndĩgũtangĩka, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe. Nĩ gĩtũteithĩtie mũno na gĩgatũũmĩrĩria mũno, gĩgatũkirĩrĩria mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũũmagĩrĩrie mahinda marĩ mothe. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Nĩ ũrũĩte mbara citũ na no ũgũthiĩ na mbere na gũcirũa. Nĩ ũtũhotanĩire na nĩ ũgũtũũra ũtũhotanĩire. Nĩ ũgũtwarana na ithuĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũkwĩrirĩirie mũno. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkĩingĩra ũrutani-inĩ ũrĩa ũrekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai, nĩ tũkenetio nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ nĩ ũtũthomithĩtie. Nĩ tũiguĩte ngumo yaku na nĩ tũgũtaũkĩtwo ndũngĩ na tũgakũmenya mũno Ngai. Ũguo nĩ tũraikara twĩthagathagĩte na twĩharĩirie, tũkĩmenyaga we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Watwĩhokera mahinda maya no getha tũkũhoe na tũkwambararie, na tuge wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtigũtangĩka ngoro kana meciria ona kana mĩĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ũtũkanĩtie Ngai. No kũgerera maruo marĩa tũgeragĩra thĩinĩ wamo, Jehova tũhũthĩrie mũikarĩra na mũtũrĩre rĩrĩa twĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũhũthĩrie maruo maitũ, tũhũthĩrie mathĩna maitũ, tũhũthĩrie mĩrigo itũ. Nĩ thengio nĩ ũtũhete security njega na ũmenyereri mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani na mĩtino yothe ya ndaimono, ũgatuohora na ũgatwĩhokera wĩra ũyũ nĩgetha tũkũrutĩre tũgũkenie. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanaga o hwainĩ o hwainĩ, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Na aya tũgomanaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokagĩra wĩra, na aya tũgomanaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokagĩra kũnyitanĩra na gũtwarana na kũũmanĩrĩria, nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, othe me guoko-inĩ gwaku nĩgetha makũgocithie, othe me guoko-inĩ gwaku nĩgetha magũtĩithie, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa me mawĩra-inĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ, arĩa me biacara-inĩ ciao na arĩa me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, othe Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩwe twendete na nĩwe tũikaraga twetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ. Ona tũkĩrĩkia no ũgũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, tondũ nĩtwaigua nyĩmbo cigana ũna nĩ ũndũ wa time. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũikarie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩre your friend karibu sana, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na twarie mũgambo wa Ngai kũgerera roho-inĩ wa Ngai mũtheru. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Thayũ wa gũtorania maũndũ-inĩ mothe ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩa na thayũ wa ngoro, gĩa na gĩkeno kĩa ngoro. Menya ũragerio nĩgetha ũrorwo kana nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. No tũrarĩkanĩire nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio kĩa Ngai, kana nĩ tũrĩkanĩire nawe nĩ tũkũhĩtũka kĩgeranio. Tũtikũgũa kĩgeranio kĩa Ngai. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya Saitani, tũgetigithũkania na mbara ciothe cia ahoi mĩhianano, tũkeyohithania na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, tũgetigithũkania na wara wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime, athuri aitũ nĩ arathime, atumia aitũ nĩ arathime, mawĩra marĩa tũrutaga na moko maitũ nĩ marathime, biacara citũ iria Ngai ũtũrathimĩte nacio nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũrũĩrĩra mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai nĩ aigue tha. Thĩ ĩno gũtirĩ thayũ, na gũtirĩ gĩkeno, na thĩ ndĩcoka ũrĩa yatariĩ. Kwĩ hĩndĩ ũngĩa-enjoyire gũkorwo wĩ thĩ, no rĩu wĩna wasiwasi. No mũndũ wothe ũkuĩte mũrũ wa mũndũ, mũndũ wothe ũkuĩte mũrũ wa Ngai, ndarĩ na thĩna na ndarĩ na kĩeha. Mũndũ wothe ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndaramakio nĩ ũrĩa thĩ ĩraikara. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe ũtongoretio nĩ ũthamaki wa Ngai, ndaramakio nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ, tondũ ũrĩa ũgũtongoretie nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ atũteithie na atwĩkĩre hinya, na atũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Cioneki na iroto cia kuma kusimu, Ngai tũtigithũkanie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cioneki na iroto cia kuma tũburi-inĩ na cia kuma rungu rwa iria, Ngai tũthare kũrĩ cio mahinda-inĩ maya ma mathĩna maingĩ. Tũtigithũkanie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Cioneki citaragocithia Ngai witũ, citaratĩithia Ngai, Ngai tũtigithũkanie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũgĩe na iroto na cioneki njega ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Mũcitaũri nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai tũtigithũkanie na iroto cia ma spiritual husband, ma spiritual wife, tũtigithũkanie na iroto ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mĩĩrĩ ĩno ririkana nĩ hekarũ yaku Ngai, rangĩra mĩĩrĩ ĩno, rangĩra hekarũ yaku, ndĩkae kwĩhio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ ekũndeithagia tũhoe mũno, na nĩ ngwĩciria nĩ ũkũnyita.
waga kwĩhio ũrũgamĩte na wĩiguĩte, nĩ ũkwĩhio ũkomete na wĩrigĩtwo, na nĩ mbara nditũ mũno. Nĩ ngũcokera rĩngĩ, waga kwĩhio nĩ ndaimono na waga kũnyitũkio nĩ ndaimono ũrũgamĩte na wĩiguĩte, nĩ igũgũcema ũtukũ ũkomete ũtekwĩigua. Nĩ tũbatiĩ kũgĩa na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tondũ andũ aingĩ nĩ megũcenjanĩrio iroto, na nĩ ũndũ mũritũ ona nĩ ngũriga ngwambĩrĩria nakũ na ngũuga atĩa. Nĩkĩo ndamba gũthikĩrĩria nyĩmbo ngĩũria Ngai, ũguo nĩguo njagĩrĩirwo nĩ kuga atĩa rĩu, ũguo nĩ atĩa? Ũririkane rĩrĩa ũkomete ũkerigwo, mothamaki marĩa makoragwo magĩtawara nĩ merĩ. No kũrĩa tũrĩ nĩ tũkũhoya Ngai ndakareke tũkinyĩrwo nĩ ũthamaki wa ũrĩa mũũru, ndakae kũiya meciria maitũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ndakae kũiya soul itũ rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, tũtigathiĩ kũrutithio wĩra tũburi-inĩ kana wa gũkua cionje, wĩra mũritũ andũ marutithagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ nĩ mekũrĩithio nyama cia ngoma iroto-inĩ, cioneki-inĩ, na ndĩraria ũguo ngĩthaitha meciria maku na ngoro yaku. Nyonaga thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo perimeter wall, na andũ arĩa maikaraga matũũra-inĩ marĩa matũgĩru ti andũ aingĩ maikaraga kũndũ gũtarĩ kũirige na perimeter wall. Ona ũngĩthiĩ kũndũ ũkore nyũmba nĩ ya goro mũno ĩtarĩ na perimeter wall, yonekaga ĩ njaga na ta harĩ ũndũ ĩtigĩtie na ta harĩ ũndũ wĩho. Nĩ tũrabatara gwĩkĩrĩrwo rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rũirigo rwa araika Ngai rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Saitani reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgiria gũka gĩtanda-inĩ kĩu ũkomete. Gũtirĩ. Ũrĩa ũngĩmũgiria no mwaki wa Roho Mũtheru. Ũrĩa ũngĩmũgiria nĩ thakame ya Jesu Kristo na araika Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrabatara security, twĩtĩtie security ta rĩu twĩiguĩte tũkiumagara, tau nĩ ngumagarĩte, nĩ njĩtagia rũirigo rĩrĩa ndĩroimagara, nĩ ruonekaga. No nĩ tũkũbatara ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ariũ na arĩ ithe witũ, twĩtie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, twĩtie rũirigo rwa thakame ya Jesu Kristo, tondũ Ngai witũ araria na mũgambo mũnene. Andũ aingĩ nĩ mekũiywo maiyũ iroto-inĩ, andũ aingĩ nĩ mekũiywo maiyũ cioneki-inĩ, na iroto nyingĩ cia andũ nĩ igũthogothana. Mbara nĩ kũritũha rĩrĩa andũ a Ngai makomete. No nĩ tondũ wa hinya wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ maũndũ maritũ na matingĩtaũkĩka wega, ona matingĩnyitĩka wega, ona no kũrigio ũguo nĩ atĩa kũrerwo, no mũndũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩ arataũkwo na akanyita. Ũguo mbara nĩ kũritũha rĩrĩa tũgũkorwo tũkomete tũkerigwo. Menyerera mũno, na Ngai nĩ egũtũhe ũũgĩ na nĩ egũtũhe ũmenyo na ũtaũku wa ũrĩa tũkũrũa mbara ĩno ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Angĩkorwo irathimo cia Ngai nĩ amaheaga ona rĩrĩa marĩ toro, angĩkorwo Ngai nĩ aheaga andũ ake ona rĩrĩa makomete ona rĩrĩa me toro, ũguo noguo egũtũhe ũgitĩri ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ndirikania tũrathomire Danieli 4 tũrakinyĩria kamũra-inĩ ga kaigana nĩgetha tũthiĩ na mbere, na ngwĩciria nĩ wanyita
nĩ ũbatiĩ nĩ kũiriga gĩtanda kĩrĩa ũkomete, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtheria nginya macuka marĩa ũrakomera, nĩ ũbatiĩ nĩ gũtheria nginya nyũmba ĩyo na kũmĩarĩria. Na tondũ ndaimono nĩ igeragĩra rĩera-inĩ, gũtheria nginya rĩera rĩa kũrĩa ũkomete. Mwathani arogocwo. Githĩ ndũkuona Jesu Kristo akoma gatarũ-inĩ, ndaimono itiagire kwarahũka cia makũmbĩ na maĩ? Citiagire kwarahũka? Yes. No Netoro okĩra, mbara nĩ yahũthire iria-inĩ na mbara ĩgĩthira. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na angĩkorwo nĩ wanyitanĩra ũrĩa ndĩroiga, uga amen. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. He mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ, rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, weage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra, rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra-inĩ. Mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩeharĩirie gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ morĩire werũ ũyũ. Tũgatũra bũrũri wa magegania, ũcio ndũgakorwo na rũthiaga ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa kwĩnduma Ngai ndũgatũtige. Ona rĩrĩa tũkomete Ngai ndũkae gũtiga meciria maya maitũ, na ndũkae kwagarara mĩĩrĩ ĩno itũ. Mĩteithagie Mwathani, na Ngai nĩegũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mothe nĩ megũka wega kwa hinya wa Ngai. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4 harĩa kamũra-inĩ ga 9, na noho tũkwambĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria nĩ twakinya hau ithuothe, tondũ nĩngwenda tũgerie gũikaikũrũka hanini nĩgetha tũrore kĩroto kĩu kĩa iroto ici cia mũthuri ũyũ gwĩtwo Nebukadinezaru harĩa ikinyĩte, na iroto ici cia mũthuri ũgwĩtwo Nebukadinezaru mũthamaki ũrĩa itariĩ, tondũ nĩ nyingĩ, cioneki nĩ nyingĩ, no nĩ mũthiro wake, nĩ ihinda rĩake. No ũrote kĩroto wĩrotere, na nĩ ũthikagĩrĩria kĩroto ũkaigua mũndũ nĩ ararota na akarĩrio nĩ Ngai na agatarĩrio wega, no wathiĩ kũmũtarĩria ũkaigua nĩ harehe thĩna ningĩ, ndarenda kũigua ũguo. Na nĩ ndamwĩrire nĩ kũrĩ andũ aingĩ marotaga mageciria nĩ andũ mararotera. No ũrote kĩroto gĩaku na nĩ gĩaku, no ndũrenda gwĩtĩkia nĩ gĩaku, Ngai arakwarĩria ũhoro waku. Bwana asifiwe sana. Na ona wathiĩ gũtarĩrio ndũngĩtarĩrĩka, tondũ ũĩ we hĩhĩ nĩ ũndũ nĩ mũndũ ũngĩ ũrarotera. Na nĩ kũrĩ iroto Ngai arekagĩrĩria cia kiugo gĩake kana cia ũrutani wake, andũ magĩkanio na andũ makiugĩrĩrio na andũ makĩprepare maũndũ marĩa megũka. Na nĩ kũrĩ iroto cikoragwo cia gũtũmwo kũrĩ mũndũ. Icio nĩcio level ya iroto iria ihĩngĩcaga mũndũ mũno, na nĩ iroto ikoragwo ciĩ nditũ, tondũ no nginya ũthikĩrĩrie wega ũigue mũndũ ũcio kĩroto kĩrĩa arotete. Na nĩndĩrakũheire example na mũtumia ũmwe watwarĩire mũtungatĩri Ngai ũmwe, mũtungatĩri ũmwe kĩroto,
gĩkĩgarũranio gĩkĩinamanio. Nĩ wega gũkoragwo ona wĩhoete Roho Mũtheru wa Ngai agagũteithia ndũkainamanĩrio kĩroto gĩaku, ndũkainamanĩrio kĩoneki gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ mahotaga kũiywo nginya njata ciao. Ndũkanetĩkĩre anointing yaku ĩiywo nĩ mũndũ. Na sana sana andũ arĩa a cult nĩ mahotaga gũgũthoma na makamenya njata yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, makamenya ũrĩa mekũinamania njata ĩyo. Na icio nĩcio mũiguaga andũ makĩaria ũhoro wa mbara cia kĩroho. Na mbara cia kĩroho nĩ tũrĩthoma ũhoro wacio, no nĩ rĩrĩa twĩhingĩrĩte nyũmba tũrĩ ithuiki, ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩguĩ ya mbara mĩrũrũ ndĩrutagwo yothe. Tarĩu na thirikari-inĩ itũ rĩrĩa andũ magomete, he indo matatindaga makĩruta, marutaga o tũmaĩ twa kũgambia nyui, ũgatinda ũgĩthũa. Na rĩu kwanja maĩ macio thikũ ici nĩ ũgwati ndũgathiage mĩgomo-inĩ. Ndĩreragwo thikũ ici mangĩkũhũra ũguo, makũnyita guoko no ũrĩnyitwo, tondũ nĩ arama, magwĩkagĩra arama. So ũguo rĩ, ũcio nĩ ũgĩ wa thirikari na nĩ hinya wayo. Na Ngai witũ nĩ ateithĩtie andũ acio na njĩra ya ũgĩ ũcio. Ũgĩ wa mũndũ nĩ ũkinyaga mũthia, no ũgĩ wa Ngai nĩ ũtũraga tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũrore ndũkae kũiywo njata yaku, ndĩkae kũinamanio, kĩoneki gĩaku gĩtikae kũiywo nĩ andũ a ũthamaki wa nduma. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtũngana nake wone mũtiraiguana, ona ũkĩte kwanyu wĩra-inĩ ũkona nĩ mũrarũa, Ngai witũ nĩ agũteithie na akũhotanĩre. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, nĩ ndĩragũtarĩirie ira na ndĩrakwĩra haha kuma kamũra-inĩ ga kana ũhoro nĩ ũcenjetie na iroto nĩ ciongerereka na maũndũ nĩ macenjio ũndũ ũngĩ na cioneki, na ici nĩ arera andũ ndotete atĩrĩrĩ ũna na ũna na ũna. Mwathani arogocwo. No the ona mera ũrĩa arotete rĩ, makaremwo ago, akaridei na arogi na arathia mohoro. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũthamaki ũyũ nĩwe ũraruta ũira, akoiga Ngai wa Danieli ndarĩ kaũndũ kahitho ona karĩkũ atangĩguũrĩria Danieli. Iwe Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ tũũndũ tũigana atĩa twa hitho akũguũragĩria. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ ũkũnyita. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũkue. Nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ũthire, ũkorwo ũtarĩ hau rĩ, katangĩharagana na kaya atangĩkua. Nĩ kũrĩ andũ makũhoyagĩrwo maũndũ moru, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhe karamu gaka ka blue ambĩrĩri kũnegena. Nĩona aheire karamu ka blue karĩa arogithĩtie, aregire kũhe ka red nĩkĩ? Nĩ tondũ red nĩ mwaki. Aregire kũhe kau ka red nĩkĩ? Karamu kau gakoywo no kũgũrĩte mbeca no kũheanĩte na ngoro njega, gakaiganio hau. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩtwarĩra fulana yaku ya gwĩkĩra one nĩ ndoge, one nĩ ĩragũrĩtwo, nĩ ĩragũrĩirwo, arora fulana ĩyo ũguo,
ici mũrutĩire magongona mũkarĩkia nĩcio mũtũrehagĩra, ndigwĩkĩra na hĩndĩ ĩyo na ndũrĩ ũndũ wĩkĩte. We akoya burana ĩyo atĩ nĩ gũthiĩ kwĩgitĩra, akambĩrĩria kuoha mbeca ciaku, akambĩrĩria kuoha biacara ciaku, akambĩrĩria kuoha mũciĩ waku, na nguo ĩno kũheaga your sister, your real sister kana your brother with good heart. Ona nduma na ũndũ, ona ndũkorwo na maũndũ macio maroiga. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩkĩ kĩiguagĩrwo ũiru thĩinĩ waku. Kĩrĩa kĩiguagĩrwo ũiru thĩinĩ waku rĩ, okorwo ndũrĩ wamenya na ndũrĩ wataũkwo rĩ, nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku kĩrũagwo nakĩo nĩ Saitani. Na Saitani rĩ, ti kuga ekwa neighbor, ekwanyu mũciĩ. Na ndũkamake, amen. Saitani no akorwo nĩ your sister kana your brother kana your niece kana mũndũ wa mũthemba wothe, kana your in-law. Saitani ndũgecirie nĩ neighbor. Ona kwa nĩ hakĩrĩ neighbor Saitani mũriganĩtie, ũmenye nĩ tũ Saitani ũkĩrĩ na tũingĩ. Ngai toro tũteithie. Tondũ ndũ aingĩ rĩ, matieciragia magĩkwo ũru nĩ ma sisters, matieciragia magĩkwo ũru nĩ ma brothers, matieciragia magĩkwo ũru nĩ ciana ciao. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ meciragia Saitani ena hau nja. Ndiĩka nĩ twanyitanĩra. Nĩ ndakwĩrire he mũtumia wokire kanitha-inĩ akĩnjĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe marĩa ndĩrenda niĩ ndĩ na ciringi 3,000. Okĩte na ciringi 3,000 itarĩ bunje njerũ. Akĩnjĩra to niĩ ndĩ na ruo na ndiĩ thiũgũ-inĩ rĩ, ndĩrenda tũhoe mũiru wakwa akue. Na tondũ ndĩraiguire nĩ ũhoyaga maũndũ magekĩka, ngĩamba kũmaka. Ngĩrigwo rĩu na maũndũ marĩa ngĩhoyagĩra andũ magekĩka rĩ, nĩ marĩ kũi Mwathani? Niĩ no hote, harĩ ũndũ ingĩhota gwĩkĩra mũndũ tiga Jesu Kristo ahotire, ekire, nawe ndaremagwo kana ahotithie. Ngĩciria ũhoro wa mũtumia ũcio agĩgethamba, ona tiga gwĩthamba ĩ, agĩkahiũhia maĩ necirie kumagara, no kĩateng'erete ahũmĩte mũtumia mũkuhĩ mwerũ, wohete mũcũndũ, noka kũninithia mũirue. Ona ndũrĩa wamakirie ndamũririe atĩrĩrĩ, mũhikĩtio nĩ mũthuri ũmwe? Akĩnjĩra aca. Kĩrĩa rĩu hau ũmenyereirie andũ maragia marĩ rĩ, kĩrĩa kĩratũma nyende akue rĩ, tondũ ndaciaraga. Na nĩ nyona angĩthenga mũrũme matũnengere mũgũnda ũcio na ciana ciakwa niĩ nĩ nyingĩ ndĩna ciana 7. Nĩwe wethaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ mathiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ ũkarigwo nĩkĩ? Nĩwe hatikoragwo na valid reason. Hatikoragwo na ũndũ valid. Ngĩmũthikĩrĩria ngĩmwĩra amba ũhe ndagĩka nyinyi, wambe ũingĩre kũrĩa kanitha-inĩ, wambe ũhe ndagĩka nyinyi, nyambe njũrie Ngai ũũ nĩ atĩa. Wa mbere nyambe ehere mehia ma kĩgongona. Wa kerĩ mũrimũ ũyũ ndareherwo, tondũ nĩũyũ nĩ mũrimũ. Ĩta njĩra ũngĩhĩtia ũhoe mũtumia ũcio akue na agĩthiĩ agĩkue gĩake gĩkorwo kiuma gĩkinyu rĩ, andũ mangĩũka atĩa kũrĩ we? Tondũ andũ aingĩ nĩ oragani. Kanitha ũngĩkĩihũra, ariũ na ithe witũ, ngĩra Ngai ndeithia hotithia nyite meciria ma mũtumia ũyũ, nyone ndĩmuonie bata wa mũtumia ũcio gũtũũra. Nĩ wĩra mũritũ. Ũguo gatagatĩ-inĩ ngĩmũria na tarĩ mwĩrĩganĩte, tũthiaga nake iruga ũũ. Gwakwa no tũruge capa nake, gwake no tũruge capa nake.
Taruna ni tugathie kwa muiritu wakwa nake tutitiganaga uguo ni mundu mwitugu ngimaka ngira Ngai ni nie ndiri urutanini kana ni mware wa ithe witu uyu urenda ndute niguo tukorire kuu na Reverend Rachel uhoro muritu muno na ngigoca Ngai muno tondu Ngai ni aheire undu ono muthi mutumia uyu ariraga muno ndamwirire ni hari mutumia exactly tocio rokite utari mwana na rokite fiu akienda kuroga ningi ciana cia muirwe anake atatu na iritu eri akijuria Ngai ucio akiri muragani muno ucio akiri muragani oraga ciana ni ariganirwo to Saitani akoragwo yite meciria hanini aguthukie na thukie ngwataniro yaku na Ngai ngimwira na ndaruthiriria ndona ta kesi orahe okorwo ni ukwenda mutumia ucio akue to nie ni nguguteithia nawe ndukere mundu icio ni citu nawe uthio murehe guku murehe andu renda muthie mahoya bona akinyithia maguru uguo ukuona mbiriria kuinaina ni mwe ni tuhetwo ugi ni Ngai na ni mokire muthenya uyu ungi ngiona ni mena bata wa kunina muirwe nino menya wareherwo mbeca cigana kigongona-ini 3,000 uragane ai ndakimwirire mutumia ni andeheire 3,000 na arenda gukuraga arenda nguhoere ukue nawe ni randeheire 10,000 nigetha ciana cia mutumia ukue we ungioya iriku githe to ukioire 10 to ni cio nyingi uguo ni ujiciragia uru uguo ni ujiciragia bare kiambiriria makiukanira gicoka ngitheka muno ngimera uyu niwe urainite na uhoro menya ni uru gwiciria mundu uria ungi uru na tugikiaria maundu maingi muno ndingikihota gutinda ngikiaria mundu ni twikirire now for about 6 good hours no menya mundu uria ukumenaga kaingi ni uria mumite ndemwa nake ni mundu uria witaga murata wa hakuhi ni mundu uria muturanitie muno na Ngai ni atuteithie Ngai witu arotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku na hinya wa Ngai witu uri iguru ritu notorania wa Ngai witu uri iguru ritu ariu na ari ithe witu wihoke Ngai no menye Ngai uyu gutire kaundu ona kamwe ataguragia karia kahithe mwathani arogocwo ni kuri mbara ingi urehagirwo ona cia andu utoi tangi turaragia uhoro wao marehire riboti uria macoreire kuraga baba wao mareiritu 5 na mami wao ni undu wa indo na muthuri ainuka na kanyama na kanina kanyama kahiu ndari na uru na family no ni abangirwo njama no cio reciria ndangikubangira njama niwe muru agathira Ngai ni aguteithie na ndeithie umenye onawe Ngai ni akwaragiria akienda guguthara ugwatini wandu aria mwitanitio nao wandu arataku aria muciranirwo nao aria mari hakuhi muno nawe no thina waku ni ati wona kiroto wiciragia ni kia neighbor ona waririo ni Ngai akienda guguthagathaga maundu maria meguka na maria mekuoneka wonaga tiwe ni ucio ungi
menyo nawe Ngai nĩ akwaragĩria kĩroto gĩ gĩaku. Tau niĩ Ngai kwĩ hĩndĩ njaragĩria ngona kĩroto kĩu nĩ gĩakwa, ona ndingĩtinda ngĩkĩaria metha-inĩ ĩno, ngamenya nĩ ndakanio ũndũ mũna. Rĩngĩ ona ngĩwaria arĩ ũrutani, Mwathani arogocwo, ngũwaria arĩ ũrutani, to roho wa Ngai angĩtĩkĩria ndĩwarie ũrĩ ũrutani nĩ ngũwaria nĩgetha andũ a Ngai manyite na mataũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Kĩroto kĩa Nebukadnezaru akĩrotera, no ndarataũkwo nĩ gĩake. Ona gĩkĩritũhĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, tondũ nĩ ataũkirwo direct akĩmenya haha ti hega, igũrũ nĩ irakaru, nĩ mũthamaki Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Ũguo kĩroto no ũrote wĩrotere, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno moragio, no ũrote kĩroto akorwo nĩwe ũrerotera, na no ũrote kĩroto gĩa gũtwara ndũmĩrĩri handũ kana kumagaria ndũmĩrĩri handũ. Tau nĩ kũrĩ andũ maneagwo ndũmĩrĩri ciakwa nyingĩ mũno, no itanambĩrĩria gũka online matianeagwo. Rĩu nĩ ũroraga, ũkarora timeline na ũgathikĩrĩria ndũmĩrĩri na ũgathikĩrĩria wega mũno, na ũkarora mũndũ ũcio thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho atariĩ atĩa. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno matuĩragio, na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Danieli, kĩroto kĩa mbere kĩa Nebukadnezaru ambire kũhoya nĩgetha Ngai amũhe ũgĩ na ũmenyo, na Ngai amũhe ũgĩ na ũmenyo. Ũgĩ ũcio nduoimire thĩinĩ wa Danieli, ũmenyo ũcio ndwathirire thĩinĩ wa Danieli, tondũ kĩrĩa Ngai aheanĩra igũrũ ndetagia. Ngai ndakũheaga kĩndũ agĩcokagĩra mũndũ ta ũrĩa ũngĩhe kĩndũ ũkĩnjokagĩra. Nĩngũririkana nĩ harĩ mwanake ndaheaga jacket ya jean, no ndamũheaga ngĩmũcokagĩra. Ũguo ndakoragwo na hinya wa jacket ĩyo. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai ahe Danieli hinya wa gũtaũra kĩroto na ũgĩ wa gũtaũra kĩroto na ũmenyo. Ndamũcokerire tondũ ndamisiusire kĩheo kĩu aheirwo nĩ Ngai, na akĩgĩa ngwatanĩro njega na Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Iroto andũ nĩ merota, na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ ateithie mũno na ũhoro wa kwarĩrio nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ateithie mũno na ũhoro wa iroto, na nĩ kũrĩ andũ ateithie mũno na ũhoro wa cioneki. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũhe kĩoneki ũigue ũcio nĩ Ngai ũraria, ũcio nĩ Ngai ũroiga ũguo, na nĩ kũrĩ ũngĩ ũgũkũhe kĩoneki oiga nĩ Ngai ũgwathĩte wĩke ũguo. Tawe ũtarĩ na room ya gũcokia ngatho kana kũhoya Ngai kana kũria ũguo nĩguo ũroiga baba. Ona we ũngĩrengerwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wĩna right ya gũthiĩ maru-inĩ kũria Ngai, ũguo nĩguo wandũmanĩra, Ngai nĩ akonfirmaga. Kĩrĩa twekire ariũ na ithe witũ nĩ kũgũtara mũno mahoya-inĩ na kwaga kuonekana mũno mũtĩ-inĩ wa muoyo. Arabu rĩu ningĩ tũgĩtĩkia aroti na anabii atĩ ũrĩa oiga nĩ oiga, ũrĩa oiga nĩ oiga. Mwathani arogocwo. No kuma kanua-inĩ ka mũrũ wa Ngai akiuga ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, nĩ maandĩko. Kuma kanua-inĩ ka mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa iroto nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũhithe mũno, na nĩ ũhoro ũbataranagia hitho cia Roho Mũtheru. Hitho cia Roho Mũtheru. Na gũtirĩ hĩndĩ Roho wa Ngai angĩkũguũrĩria kĩroto akũhenie. No niĩ no ngũtaũrĩre kĩroto ngũhenie nĩgetha ngũtunye. Njika nĩ twanyitanĩra hau.
no ngũtaũrĩre kĩroto ngũhĩngĩce nĩgetha ndũkae kũnyumbũrania, tondũ no ũkorwo ũhetwo ndũmĩrĩri ya John Gĩthirĩ nĩ Ngai, no ngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu na ndũmĩrĩri yakwa nĩ ndaigua biũ nĩ Ngai wa rebuke, ngakũgereria njĩra ĩngĩ. Na hau nĩho andũ aingĩ level ĩngĩ marĩ. Nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe watwarire Archbishop wake ndũmĩrĩri, na mũirĩtu ũcio agĩũka tũkĩhoya mũno nake na agĩtwĩra Archbishop wao ndatwaragĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ, nĩ kũmũnina kanitha-inĩ. Na nĩma twaiguire akĩhunjia ũhoro ũcio TV-inĩ, na ngĩrigwo nĩ maandĩko marĩkũ, tondũ rĩrĩ ndi understand although ndigĩthomete kĩrĩkanĩro gĩothe. Ũhoro wa iroto rĩ ũhetwo wa thĩinĩ wa maandĩko atĩ nĩ ngaitĩrĩria ta ndĩkĩria nĩ andũ arĩkũ ibuku riugĩte, kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ ngaitĩrĩria aya na aya na aya roho wakwa. Mwathani arogocwo. Akĩingatwo na akĩrwo lebo yake ti ya kũrota, na ndakinyanĩrĩtie ithimi cia kũrota. Ngĩrigwo kaĩ kĩroto kĩrĩ mwaka, kĩroto gĩtirĩ mwaka. Akĩrwo mũndũ ambagĩrĩria kũrota ena mĩaka 12 na ambagĩrĩria kwarĩrio nĩ Ngai na mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ. Ena mĩaka 27 sorry. Na tondũ mũirĩtu ũrĩ wa 22 years akĩona nanga nĩguo. No rĩrĩ watuĩria rũgano rwa andũ ta Samueli rĩ, watuĩria rũgano rwa andũ a Ngai atene mwĩto ũrĩa metagwo naguo ona nginya Jeremia rĩ, ũkona agatigwo anga hau nĩ twahĩngĩcwo nĩ Archbishop. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ arenda gũkũia mĩaiyũ. Warĩrio ndũmĩrĩri yakwa no ndenda gũthengia meciria maku atĩ waheo ndũmĩrĩri yakwa nĩ Ngai, tondũ nĩ ndona atĩ nĩ wambĩrĩria kũnyona na nĩ wambĩrĩria kũmenya, na hunjia ingĩ matiendaga kũmenyeka. Mwathani arogocwo. Na ũngĩenda kũingatwo kanitha raithi, rota ũrĩa mũhunjia areka, na sana wambe warĩrio ũrĩa maitũ wa kĩgongona areka, nĩ ũkũingatwo kanitha raithi mũno. Otherwise no ndũgũtinda ũkĩheo marũa ma kũingatwo, ndũgũtinda ũkĩheo marũa ma kũingatwo nĩ mũndũ. Bata nĩ Ngai akwarĩrie na akorwo nĩ akũhũthagĩra, akwarĩrie ũhoro wa mũtumia wa mũtungatĩri we akwarĩrie ũhoro wa mũtungatĩri, ndũngĩheo notice ũkĩingatwo, ona ũkũhunjio nawe mathabahu-inĩ, tondũ Roho Mũtheru nĩ athengire thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũtũraga. Na ũrĩa Jesu Kristo erire mũndũ ũgwĩtwo Petro atĩ nĩ ngaka kanitha wakwa gĩtina-inĩ kĩa atũmwo na anabii, ahunjia meciragia nĩo me maũndũ-inĩ mothe, ndĩrĩ ũmwe. Ndĩciragia ndĩ gĩtina-inĩ gĩa atũmwo, ngeciria ndĩ gĩtina-inĩ kĩa anabii, ngeciria ndĩ gĩtina-inĩ kĩa Bwana asifiwe sana, ngeciria ndĩ na iheo ciothe na gũtingĩhotekeka. No nginya ngorwo ndĩ mũtũmwo nawe ũkorwo wĩ mũnabii, nĩgetha kanitha wa Ngai wakĩke na nĩgetha kanitha wa Ngai ũrũgame. Mwathani arogocwo. Ta rĩu nĩ kũrĩ mũtumia ingĩhũrĩra thimũ ndĩmwĩre rũgama naniĩ na mahoya nĩ tondũ wa ũndũ fulani, na ti mũtungatĩri na ndoĩkaine ona nĩ kanitha, tondũ nĩ ndĩramenya nũ ndĩrera ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ ũkuaga mũtumia ũcio taũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Nĩ kũrĩ mwanake ingĩnyita thimũ ĩno yakwa hũrĩre ndĩmwĩre brother, ndirikana na mahoya na ũhoere ũndũ mũna direct. Nĩ harĩ ũngĩ ũngĩmũhe ndirikana na mahoya, Ngai nĩ akũguũrĩria ũndũ ũrĩa ndĩragerera thĩinĩ waguo. Na nĩ kũrĩ mũndũ mũtungataga nake na mũnyitanaga moko, no ndũngĩmũhe prayer request yaku, na nĩ Archbishop, nĩ apostle,
nĩ bishop Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩkuithia mũrigo wa mahoya, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkuithia mũrigo wa mahoya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra bishop ndirikana na mahoya, ona ndarenda maũndũ maingĩ, arenda uge kiugo tondũ nĩ etĩkĩtie na nĩ aragũtaũkwo na akamenya ũyũ nĩ bishop mũthemba ũrĩkũ, ũyũ nĩ reverend mũthemba ũrĩkũ, ũyũ nĩ apostle mũthemba ũrĩkũ. Ugo kiugo, Ngai witũ akuonekanĩre na agũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na mbara icio ciothe nĩ ciakinya mũthia. O ũguo tu. Ekũbataraga ũndũ wa kũmũtindĩka athiĩ atoranie ũndũ-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahetwo iheo nĩ Ngai, na iheo ici nĩcio igeragia kũrũo nacio nginya mĩciĩ-inĩ yanyu, nginya mĩciĩ-inĩ itũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaririe mũno. Ketwambe tũheo rwĩmbo tũgarũre ithaa. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda Roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio. Ndeithĩrĩria ikwendete Mũhonokia Jesũ witũ. Ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa, ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Merire meya narua utanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete. Roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na
Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Nitwaririe muno na ti maundu moru turaria. Mwathani Jesu Kristo arogocwo muno na mbarario muno muru wa Ngai. Na tondu turi urutani-ini wa iroto cia Nebukadnezaru, ni wega kuhutahutia iroto iria turarota, tondu kioneki giaku ni kirugagwo nakio muno, utungata waku ni urugagwo naguo muno, no urugagwo naguo na miena yothe ina yumaga ruhuho. Mwathani arogocwo muno. Kiugo kiria Ngai ekirite thiini waku ni kirugagwo nakio muno. Wega ucio waku ni urugagwo naguo muno. Utugi ucio waku utengeranagio naguo muthenya na utuku. Uguo menya kiria kirugagwo nakio ni kiria gi thiini waku, na ni kiria Ngai witu akuhete. Kindu hereirwo iguru nikio Saitani atengeranagia nakio. Kindu hereirwo uthamaki-ini wa Ngai nikio daimono itengeranagia nakio. Na daimono no ke thiini, no ciuke ci thiini wa ciana ciaku ikugerie unyarirwo meciria wagithio thayo. Daimono no ciuke ire muthuri na no ciuke ire mutumia, no ciuke ire muiru waku, no ciuke ire neighbor, no ciuke ire mundu wa muthemba wothe. Mwathani arogocwo. No ciuke ire andu a family. Uguo gutiri handu utangigererio ni Saitani. Bata ni kwimenya na gwitaukwo na guthaitha Ngai. Angikorwo muthamaki na ti mwitikia ni aramenya gutiri kaundu Ngai angihitha Danieli ri, ithuĩ etikia githĩ ti tumenye gutiri undu Ngai witu angituhitha. Gutiri undu Ngai witu angituhitha. Uguo maundu mothe mahotekekaga ni tondu wa Ngai, na hinya wothe wonekanaga ni tondu wa Ngai. Wara wothe uria daimono ikoragwo naguo ndungicitoria utari thiini wa kiugo kia Ngai. No andu aingi maremagwo ni gutoria wara wa Saitani tondu makoragwo thiini wa kanitha. Makoragwo thiini wa kanitha, no matikoragwo thiini wa kiugo kia Ngai, na makoragwo marumirire mutungatiri wao. Makoragwo marumirire bishop wao, makoragwo marumirire father wao, makoragwo marumirire apostle wao, reverend wao, no ti Ngai makoragwo marumirire. Nikio bara kaingi na kaingi ititoragia, na nikio mauru kaingi na kaingi matukoraga. Mwathani arogocwo muno. Reke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ga kenda thiini wa ibuku ria Danieli 4 haria turakinyitie muthenya wa ira, na nigetha tugithie na mbere tondu mathaa maitu no mathiete muno. Ngwiciragia ni tuguthoma thoma no ni turaihirie horo muno. We Belitesazaru munene wa ago othe, ni njui ati hinya wa Ngai iria theru wi thiini waku, na gutiri kaundu ka hitho ona kariku kangikurema. Tondu ucio njira uhoro wa cioneki iria nyonete ngirota na undaurire utauri wacio. Ucio ni muthamaki Nebukadnezaru ni acokaniriria Danieli tondu haria ago ni maremirwo
aragũri nĩ maremirwo na Akalidei nĩ maremwo nĩ kũmũtaũrĩra kĩroto gĩkĩ, na akĩmũtarĩria cioneki iria arotete ũrĩa itariĩ, na nĩcio ngwendaga rĩrĩ tũthikĩrĩrie kahora na tũthome nawe kahora thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ũtaũkwo ũtiganu wa kĩroto kĩrĩa mũthamaki arotete kĩa mbere na iroto ici na cioneki ici arota cia kerĩ, tondũ kĩrĩa kĩarĩ kĩmwe no nĩ kĩarĩ na maũndũ maingĩ gĩakuĩte. Ici nacio cina maũndũ maingĩ na iroto nyingĩ, he tũroto iroto ciĩho nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga 10. Cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ nĩ ici: ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ. Atĩ mũthamaki ũcio, na haha ũririkane atĩrĩrĩ, tobe tũcoke hanini tu kamũra-inĩ ga 4. Ithuĩ ndũigua haha nĩ cioneki iria ndonire ndĩ ũrĩrĩ nĩ ici: ndacũthĩrĩirie ngĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraya ma. Tareke tũcoke chapter 4. Niĩ Nebukadinezaru nĩ gũikara ndaikarĩte gwakwa mũciĩ oro ũguo itegũtangĩka. Nĩtwanyitanĩra, ngaikara o kũu nyũmba yakwa ya ũnene ngacĩire. Ngĩgĩcoka ngĩona ndarota kĩroto nakĩo gĩkĩmakia. Ngwendaga ũnyite ũhoro wa cioneki icionire na iroto icionire arĩ ũrĩrĩ, na ũtaũkwo nĩ ekũrutĩte ũira harĩa mbere, harĩa kamũra-inĩ ga 4, akoiga nĩ gũikara ikarĩte gwake agacĩire. Tondũ nĩ mũthamaki, arĩ na maũndũ mothe, arĩ na hinya wothe, arĩ na indo ciothe, na igua kiuga nĩ agacĩire nginya ũthamaki-inĩ. Ũguo acũthĩrĩirie akĩona mũtĩ wĩ bũrũri gatagatĩ, naguo warĩ mũraya ma. Rĩu nĩ gũtarĩria aratarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli ũhoro wa cioneki iria onire arĩ ũrĩrĩ. Tareke tũthiĩ na mbere kamũra-inĩ ka 11. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ, naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mwathani arogocwo. Naguo mũtĩ ũcio ũgĩkĩneneha ũkĩgĩa na hinya, nako gacũmbĩrĩ kaguo gakĩhutia matu-inĩ, naguo ũkonagwo ituri ciothe cia thĩ. Mũtĩ ũcio nĩ mũtĩ mũnene, na harĩa awoneire ũkĩneneha ũkagĩa na hinya, ũkonagwo nĩ kona ciothe cia thĩ ciumaga rũhuho. Mwathani arogocwo. No tũtanakĩra haha rĩ, ta wĩcirie hinya ũrĩa Nebukadinezaru arĩ naguo. Ta wĩcirie ũkaru ũrĩa Nebukadinezaru arĩ naguo. Ta wĩcirie ũhoti ũrĩa Nebukadinezaru arĩ naguo. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 13, ga 12. Mathangũ maguo marĩ mathaka, namo maciaro maguo makaingĩha, makĩya kũhota kũhũnia andũ a thĩ yothe. Nyamũ cia gĩthaka ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo, nacio nyoni cia rĩera-inĩ ikĩyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo gĩkarĩaga maciaro maguo. Ũyũ nĩ mũtĩ aratarĩria, mũtĩ ũcio onire ũkĩneneha ũkĩgĩa na hinya, na kwanja wĩ handũ gatagatĩ. Ũguo nĩ ũronwo nĩ kona ciothe cia thĩ, nĩ ũronwo nĩ ituri ciothe cia thĩ. Akoiga mathangũ maguo marĩ mathaka mũno, na maciaro ma mũtĩ ũyũ makaingĩha mũno, naguo mũtĩ ũyũ
ũkĩya kũhũnia, nĩguo maandĩko maroiga, andũ a thĩ yothe. Ũguo nĩ mũtĩ wĩna hinya. Ona nginya nyamũ cia gĩthaka-rĩ, nĩ ciakenaga nĩ kĩruru kĩaguo, ciarahaga kĩruru-inĩ kĩaguo, nĩ ciathiĩ igakoma mũtĩ-inĩ ũcio rungu. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ mũtĩ ũronwo nĩ ituri ciothe cia thĩ. Nĩ twanyitanĩra hau, na ndakwĩra tũthi kahora nĩgetha ũthiĩ ũnyitĩte. Twathoma ũndũ ũgacokia meciria na thutha. Nĩ harĩ ũndũ tũthomete wa Nebukadnezaru ingĩhota kũrelate na kĩroto gĩkĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ njũĩ, twana tũtikĩrĩkĩtie gũthoma, wa Nebukadnezaru ingĩhota kũnyitithania na kĩroto gĩkĩ aratarĩria mũrũ wa ithe witũ Danieli. Mwathani arogocwo. Nacio nyoni cia rĩera-inĩ cieyakagĩra ũtũũro wacio honge-inĩ ciaguo. Mũtĩ-inĩ ũcio nĩ wakagwo nĩ nyoni ciothe cia rĩera-inĩ, ikeyakĩra ũtũũro wacio honge-inĩ icio. Haya, githĩ to tũthiĩte wega? Atĩ nakĩo kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩ muoyo gĩkarĩaga maciaro maguo. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ tondũ akĩrĩ muoyo-rĩ, arĩaga maciaro ma mũtĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ twatwarana na ndienda kwamba kwaria mũno. Kamũra-inĩ ga 13 ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ. Ũthikĩrĩrie kĩoneki gĩkĩ kĩngĩ, na haha ũtigithũkanie 13 na 10 na 11 na 12. Ningĩ ngĩcoka ngĩona cioneki ingĩ ndĩ ũrĩrĩ, nacio nĩ ici. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Ngĩona mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake agĩikũrũka oimĩte matu-inĩ. Mwathani arogocwo. Akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, ũcio mũrangĩri mũndũ mũtheru nĩanĩrĩra na mũgambo mũnene tondũ nĩ arenda mũtĩ ũyũ ũtemwo. Aroiga atĩrĩrĩ, temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo. Ũcio mũrangĩri mũndũ mũtheru nĩ kĩoneki kĩngĩ kĩa Nebukadnezaru. Itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Nũ ũroiga ũguo? Nĩ mũrangĩri mũndũ mũtheru, nake aikũrũka oimĩte kũ? Oimĩte igũrũ, oimĩte matu-inĩ. Na aroiga atĩa? Temai mũtĩ ũyũ na mũcure honge ciaguo. Na atĩ ũngĩ, itithiai mathangũ maguo na mũhurunje maciaro maguo. Agacoka akaruta watho, mũrangĩri ũyũ mũndũ mũtheru akaruta watho. Mwathani arogocwo. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩaguo, nacio nyoni ithame ciume honge-inĩ ciaguo. Ũcio nĩ watho. Nyoni nĩ ithenge mũtĩ-inĩ ũyũ. Nyamũ nĩ ciehere gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ. Nyoni ithenge mathangũ-inĩ ma mũtĩ ũyũ, cieherie itara ciacio. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega, na rĩu ndũrahĩngĩka ta ira. Rĩu nĩ ũrathiĩ ũtaũkĩtwo, tondũ niĩ twateng'era nĩ tũgũthũkia. Watho ũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa woimire kanua-inĩ ka mũrangĩri mũndũ mũtheru. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 no watho ũrathiĩ na mbere kuma kanua-inĩ ka mũrangĩri mũndũ mũtheru. Nĩ twanyitanĩra? No rĩrĩ,
nĩ watho ũraheana, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Mũgambo ũcio ngwĩciria nĩ ũranyita nĩ waũ? Nĩ wa mũrangĩri mũndũ mũtheru. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo. Nĩkĩ? Woiga gĩthukĩ kĩa mũtĩ ũyũ gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo nĩkĩ? Gĩkĩ gĩtũmi nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa rĩrĩ, wa mũrĩnga. Mũrĩnga nĩkĩ? Mũrĩnga rĩ, nĩ taguo wohaga, reke tũwĩte mũkanda. Nĩ ndakena ndona mũkiuga sasa mko sawa. Mũkanda nĩguo wohaga mbũri, na mũkanda ũngĩohire mbũri rĩ, nĩ kũrĩ mbũri ciaraihagĩrio mĩkanda, ũkonaga mbũri yohwo, na mbũri ciohagwo iria njici, ĩkoherwo haha, mũkanda ũkarekio ũgakinya haha, ndĩngĩkĩra mũhaka-inĩ ũyũ. Rĩu gũtinda ĩgĩthiũrũrũka, na nĩ kũrĩ mbũri cio ciathiũrũrũkaga mũtĩ-inĩ ũcio, igathiũrũrũka mũtĩ-inĩ ũcio ikeita na ikeyũraga. Kana ũgakora nĩ ĩrigicire, ũgoka ũkamĩrigicũra. Nĩ kũrĩ ciohagwo na mĩrĩnga, waya cia cuma, ĩkohwo ĩgatinda hau, ĩkohwo ĩgatinda hau. Ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo nĩ harĩa rĩu tũrorete, na ndikwenda kwamba gũgũtaũrĩra ũndũ. Tũthi kahora, nĩ ũkũiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na nĩ ũgũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tondũ ti niĩ, nĩ Roho wa Ngai ũgũgũteithia, nĩ Roho wa Ngai ũkũndeithia atũtaũrĩre maandĩko, tondũ tũtingĩhota gwĩtaũrĩra na tũtingĩhota gwĩthomithia. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Gĩtina kĩrĩkũ? Kĩu kĩa mũtĩ. Na nyeki ĩyo ĩrendwo ĩikare nduru ya gĩthaka, tondũ kwaya gũkorwo, hihi kwaya gũkorwo nocio nĩ gĩthiri ũroiga. Kwaya gũkorwo atĩrĩrĩ, gĩtina gĩkĩ ta kĩngĩrĩa nyeki ici, ta nyeki ĩno ĩngĩkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ gĩtina gĩkĩ kĩa mũtĩ ũyũ gũtemwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba. Nĩguo gĩtũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka. Ũguo gĩtina gĩkĩ gĩtiratigithũkanio na nyeki nduru, gĩtiratigithũkanio na nyeki thaka. Ngwĩciria nĩ ta iherithia rĩa gĩthukĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Kũihũgio nĩ ime rĩa igũrũ nĩ kuuga atĩa? Nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ twambĩrĩria kũnyitana rĩu? Nĩ twambĩrĩria gũtwarana? Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai? Nĩ wataũkwo nĩ atĩa kĩrĩkanĩro kĩroiga? Nĩ wataũkwo ũhoro wa kĩroto gĩkĩ mũthamaki arotete? Nĩ wataũkwo ũhoro wa mũrangĩri mũndũ mũtheru? Nĩ ũĩ aramwĩta mũrangĩri tondũ arona hana wocimeni, tondũ we nĩwe mũthamaki. Bwana asifiwe sana.
we niwe muthamaki, uguo aramuona murangiri, aramuona muriithi, aramuona wocimani. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka, kaningĩ gĩatiga gũtuĩka gĩthukĩ, kaningĩ gĩatiga kuohwo na mũrĩnga, gĩatuĩka nĩ ta mũndũ, tondũ pronunciation ya kiugo gĩkĩ nĩ arĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka, githĩ ti mũndũ akĩrĩanagĩra na nyamũ cia gĩthaka? Githĩ ndwataũkwo Nebukadinezaru arotete kĩroto gĩake? Githĩ ndwataũkwo nĩwe ũrarota kĩroto kĩmwĩgie? Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 16. Nayo ngoro yake ĩgarũrũke, atige gũcoka kũgĩa na meciria ta ma mũndũ. Ona rĩu ndũrĩ ũranyita ũrĩa kũrathiĩ. No agĩe na meciria mahanaine na ma nyamũ. Na nĩ Danieli ũratarĩrio kĩroto. Nake arekwo ahĩtũkie mahinda 7 atariĩ o ũguo. Nĩ atĩ ũngĩ mũnene tũngĩongerera haha? Nĩ atĩ ũngĩ mũnene tũngiuga Roho wa Ngai atarĩtie? Bwana asifiwe sana. Teke ngũcokerere kamũra-inĩ ga 16, ngũthomere ka 15, njoke ndĩkĩtie na ga 16. No rĩrĩ, rekei gĩthukĩ kĩaguo gĩikare thĩ hamwe na mĩri yakĩo gĩtakũrĩtwo, nĩguo gĩtũũre o hau nyeki-inĩ ĩrĩa nduru ya gĩthaka, gĩkĩohe na mũrĩnga wa kĩgera na gĩcango, na kĩihũgagio nĩ ime rĩa igũrũ. Nĩ arĩanagĩre na nyamũ cia gĩthaka. Nayo ngoro yake ĩgarũrũke, atige gũcoka kũgĩa na meciria ta ma mũndũ, no agĩe na meciria mahanaine na ma nyamũ. Nake arekwo ahĩtũkie mahinda 7 atariĩ ũguo. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai? Bwana asifiwe sana. Tareke tuigue kamũra-inĩ ga 17. Te Danieli no gũkunya mahiga athikĩrĩirie Teresa Mũcume, tondũ nĩ ataũkirwo we, nĩ amenyire ti kwega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17, ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri. Arangĩri nĩa? Tareke tũtikoige na tũtigatue, tũtue hihi arangĩri nĩ araika a Ngai. Tũtue tuge hihi arangĩri rĩ, nĩgetha tũgĩtaũkwo hanini rĩ, tũtue arangĩri nĩ araika, na tũtue arangĩri rĩ nĩ ũtatũ mũtheru. Narĩo rĩgekĩrwo hinya nĩ araika arĩa atheru. No handĩkĩtwo ũguo, nĩgetha andũ othe mamenye atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu, naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe, na akanenehia mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta ona hanini, nĩguo ũtuĩke wake. Nĩ twanyitanĩra? Bwana asifiwe sana. Ũyũ ti Danieli ũraria kamũra-inĩ ga 17. Ũyũ ti Danieli ũraria, nĩ mwene kĩroto. Ona nĩ aretaũrĩra, nĩaramenya ũrĩa kũngĩikara.
tareke ngucokere kamũra-inĩ ga 17 no thiĩ ũringithanĩtie na ga 16 na ka 15 nginya ga 13 ũigue mwene kĩroto rĩ ona nĩ aretaũrĩra nĩ aramenya ituĩro rĩu rĩtuĩtwo na watho wa arangĩri narĩo rĩgekĩrwo hinya nĩ araika arĩa atheru nĩgetha andũ othe mamenye atĩ ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu naguo ũthamaki ũcio aũheaga o ũrĩa angĩenda kũhe na akanenehia mũndũ ũrĩa ũtarĩ igweta ona hanini nĩguo ũtuĩke wake ũthamaki ũcio mũthamaki nĩ arĩkia gũtarĩria kĩroto kamũra-inĩ ka 18 gagatwĩra atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa niĩ mũthamaki Nebukadinezaru ndarotire na rĩu we Beliteshazaru kĩnyumbũrĩre ũtaũri wakĩo kuona atĩ andũ arĩa angĩ othe ogĩ a ũthamaki wakwa maremetwo nĩ kũndaũrĩra ũndũ ũcio amu we ndũngĩremwo wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku. Haleluya. Ngai wa Danieli ndangĩremwo no nawe wĩ Danieli haha rĩ akĩrĩ nginya wambe ũhũmũke akĩrĩ nginya wambe ũmake akĩrĩ nginya wambe ũrigithio nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana na no amenya Danieli amũthikĩrĩirio guo onawe no ũrĩo nĩ mũtwe ũkarigwo ũguo nĩguo kũhana hau nĩho mwakinyania na mũkũmbi tacokia ngoro yaku ndundu ũrie mũranagia kĩna Ngai ta wĩcokie ngoro ndundu rĩu ndona Danieli taroiga atĩ ũyũ ndeũrie ndaramenya nderĩte mũcemanio eyũrie marorania kĩna Ngai maandĩko makoiga atĩ kamũra-inĩ ka 19 hĩndĩ ĩyo Danieli ũcio ti Beliteshazaru akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte ithe nduona nĩ amaka amba gũikara kahinda amakĩte onawe ndũngĩaga kũmaka tondũ rĩrĩ he hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na mũtumia ũmwe warotire kĩroto ngĩmwĩra hoya mũno tondũ Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ gĩaku ũhoro wa gĩkuũ gĩaku nĩguo Ngai araria na tiga gũtinda ona ũgĩthiũrũrũka akĩnjĩra ndĩrerirwo anga gũkũ ũrĩa anga njĩke atĩa ngĩmatiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka Ngai aguũrĩtie mũno mũno ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na nĩ wĩarĩirie na nĩ gĩkuũ tiga ũguo mugaga atĩ anga kĩ ngĩmwĩra nĩ gĩkuũ na nĩ kĩritũ tondũ nĩ gĩkinyu akĩnjĩra wanjĩra atĩa ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ akĩhũmũka na nĩ okire na tũkĩhoya no thutha wa gũtuĩria kĩrĩa gĩatũmaga Ngai amũnine na amũrage to Ngai nĩ aninanaga ariũ na arĩ ithe witũ na Ngai ndendaga itherũ nĩ maũndũ itangĩgweta haha nĩ maũndũ itangĩgweta to nĩ maũndũ maritũ na ndamũria kĩnjĩra ũguo wothe nĩguo maũndũ macio mothe nĩ mama ngĩmwĩra Ngai nĩ egũgĩkũnina to nĩ mũrakaru nĩwe yarĩ mbara to gũtirĩ mũndũ endaga kũigua nĩ egũkua ithuothe nginya cũcũ nginya guka amĩaka igana rĩa 90 mĩaka igana rĩa 50 mĩaka igana rĩa 20 mendaga kũigua nĩ megũtũra muoyo
kwanja so nowadays gutiri mundu urenda kuigua ni eguthie ndiui thi igireire Samaha na Ngai akijira ndukamuhithe na ni ndamutuma kuri we ndukamuhithe undu ona uriku na ndukagere ngirire bagithire ni waigua niere ithe tongiathikire na ni ugwati munene ciiko ingi twikaga cikairia Ngai ngoro Ngai akarakara akona ndegutua nyamu ta Nebukadnezar no akuninire githe nduonire Ngai akirakario ni mundu gwitwo Daudi na gitwarirwo ndumiriri akirwo he mundu wari gitonga na Daniel na mundu gwitwo Daudi agatua cira igitonga kiu gitiekire uru kingihota atia kuoya kamwati kio kamwati kau koirwo riria uthamaki-ini kana ni hindi ya uthamaki wa Saulu Jonathan guoragia tondu arenda gutua cira ni uria hiukirwo akirwo we niwe wikite uguo akigani ndona ndi hairu uguo niguo Ngai arutaga wira no kirehe ndumiriri kana no kirota kiroto urotaga utekumenya ni giaku urotaga urotera mundu ucio ungi nikio ndirakwira uguo tagu na Daniel mundu gwitwo Daudi riu gutinda ngihena horo wa Daniel mundu gwitwo Daudi ri ni atiekite nigetha atumirwo mundu ucio wa Ngai wa mutwarire ndumiriri iyo akimuhe horo wa kamwati tikamwati kau kareanagira kiuga-ini giake gakomaga githuri-ini giake muthamaki akihe rugano ruu ni muthinjiri ri no akiririe giti gio thamaki alafu bururi-ini uyu kwina corruption iyo tondu mundu aganaga na akariganirwo mundu ahitagia na akariganirwo mwathani arogocwo noguo niguo Ngai aragia tua wituire githe ndiramwirire ona ni ndiratuire cira rwimbo-ini kuiga tumaretu atia no kanegenda muno Bwana asifiwe sana akero ai tajirai atiriri mundu ucio wa Ngai watwarire Daudi riboti iyo etagwo atia ndona ni muranyita maundu ni kuri ndumiriri ciukaga ciaku na to nginya ciuke kiroto-ini cioneki-ini uyu niwe watumitwo ni Ngai atwarire Daudi riboti na ndumiriri ya Ngai ni umiamukagira na nikio Danieli mundu gwitwo Daudi aramukira Daudi ndumiriri ya mundu uyu wa Ngai amen Ngai witu amurathime muno akamithikiriria ona nyonaga tari thimu muthamaki urotura tene na tene wi muhoro ni mutungatiri ni na Danieli ngwenda kumenya kana wikuo ona matikona maundu maingi kuo ndi wabici uka akambia kumaka ni umenya ndumiriri cia Ngai giuka akamwira riu ri kuhana ureciria Daudi aiguaga atia we ureciria korwo niwe werirwo atue cira angiatuire cira atia mwathani arogocwo na akahiukirwo muno
Oragia atĩrĩ, corruption iyo ĩ gũkũ Isiraeli na nĩ niĩ mũthamaki. Nikio kuona na mũndũ ũgwĩtwo Petro nĩ arera Jesu Kristo akiuga kahinda kanini na mũticoka kũnyona, ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Filipu akarogia kana ta twĩre atĩrĩrĩ, to we nĩ ũragĩthiĩ rĩ, nũ gũtigwe mũnene witũ rĩu? Ona marenda athiĩ moe gĩtĩ, wenda gũtuĩka mũnene rĩ, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe nĩ gũkorwo ũkĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ acio mũriganĩtie nao rĩ, ti othe makwendagĩra maũndũ mega nĩguo twarithie. Wewe nĩ tũhete ũhoro wa gũthiĩ kahinda karaihu. Wathiĩ nũ gũtigĩra hinya wa ciama? Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Danieli ũcio ti Beliteshazaru akĩamba gũikaranga kahinda amakĩte, namo meciria make makĩmũtanga tondũ nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ ataũkwo direct, nĩ amenya, anajua ni kitu gani inaendelea mahali pale, anaelewa kila kitu. Ikigũtũma wone rĩngĩ ona no ũheo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ ũmũthikĩrĩrie, na tareke ngwĩre ndũkanaheo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ agĩkwĩhĩtithagia mĩhĩtwa. Ĩtĩkia tondũ mĩhĩtwa ĩngĩ ĩkoragwo ĩ kwa ngoma, ya kwa ngoma, koragwo ya kuma kusimu. Wanyitanĩra nao mĩhĩtwa-inĩ ĩyo nĩ ũgũthira raithi. Kwanyu rĩ, kwĩ mũndũ wĩkĩraga kamithi ka rendi na ka hoiti? Haya, kwanyu rĩ, kwĩ mũndũ ũrĩaga ngima ihenya? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ namo meciria make makĩmũtanga, no mũthamaki akĩmũcokeria akiuga ũũ, atĩrĩrĩ we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Nake Beliteshazaru agĩkĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mwathi wakwa, maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete, onaguo ũtaũri wakĩo ũrwathĩrĩrio amuku aku. Ndamenya rĩu nĩ ambĩrĩria kwamba kũmũhoreria. Nĩamba kwamba kũmũhoreria, tondũ nake mũthamaki akĩona mũndũ ũyũ nĩ acenjia na nĩ amaka. Arigwo atĩrĩrĩ, kagĩkĩ ritũ atĩa gĩkĩ kĩroto, gĩkĩ kĩramakia mũtaũri wa iroto, gĩkĩ kĩramakia mũtungatĩri Danieli, akĩrĩ kĩroto kĩritũ. Akĩmenya rĩu nani nĩ nguoya jukumu nyũmĩrĩrie mũndũ ũyũ wa Ngai Danieli, ndonaga tarĩ we, ndona kĩroto tarĩ gĩake. Tiga kũmaka, niĩ nĩ njũĩ iroto iria ũtaũraga, nĩ njũĩ ũtaũraga ũrĩa kũrĩ, na nĩ njũĩ maũndũ macio matigagũtange niĩ, matigagũtange mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na ndũkamake na ndũkaigue wĩna thĩna, tiga kũigua wĩna stress, feel free wĩ State House. Tiga kũmaka Danieli, ũkũnyua soda ĩrĩkũ? Tondũ areciria atĩrĩrĩ, nĩ neighbors ararotera. Nĩhũngĩrire mũndũ nĩ onagio kĩoneki ageciria nĩ kĩa neighbor, nĩ onagio kĩroto gĩaku ũkaga gũtaũkwo nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu onake tondũ nĩ mamenyeranĩte na Danieli na nĩ maingĩranĩte rĩ, na nĩ ũru mũno kũmenyagĩra maguta ma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũgwati.
tondũ nĩmaingĩranĩte na maguta maya rĩ nĩkĩ aragũthũka. Danieli ndũkamakio nĩ ũndũ, ndũkamakio nĩ kĩroto kĩu. Ndũkaigue wĩna thĩna brother, Mwathani arogocwo. Na ũmenye haha he handũ arahunjĩtie akĩandĩka marũa, ũguo mũndũ ũyũ ũmenye Ngai tũrũmwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No mũthamaki akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ we Beliteshazaru, tiga gũtangĩka nĩ kĩroto kĩu ona kana ũtaũri wakĩo. Ĩni tiga kũmaka, ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ rĩu? Nĩkĩ ũroiga Danieli? Amba ũikare thĩ kwanja wambe ũhũmũke. We ũkĩrĩ mũtaũri wa iroto njorua, ndũramenya maguta nĩ mathirire maku mũthamaki. Ndũramenya maguta maya ũtĩĩte ma Ngai nomo megũkwerekeria gĩthaka. Ndũramenya maguta maya ũthakaga namo mũthamaki wa Ngai nĩmo megũkũnina hamwe na ciana ciaku, nĩmo megũkũnina hamwe na ũthamaki wa Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ maiyũkagia atungatĩri o wao, monaga o no atungatĩri, na andũ acio ndĩmathekagĩrĩra mũno. Magĩũka kũrĩ ithuĩ mokaga arĩ by the way, no magĩthiĩ kwao mathiaga kũrĩ atungatĩri. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũtangĩenda gwĩka father waku, mũtungatĩri waku, apostle waku, tiga gwĩka mũtungatĩri ũcio ũngĩ, tiga kũmũira, nĩ egũkũnina, egũkũnina ũthire. Rĩu Nebukadnezar makĩmenya by the way nĩ friend, nĩ arata, na nĩwamenya mũrata ndangĩgwĩka ũũru. No rĩu haha ti ũrata, ũyũ nĩ ũtungata ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩ ũtungata ũngĩ wĩna ruo mũno, tondũ nginya ndungata ya Ngai Danieli yamba kũmaka na kũhiũkĩrwo. No mũthamaki nĩ amũmĩrĩrie tondũ mendũgũ, atangĩkĩenda Danieli atangĩgĩtaũra ũndũ mũũru, ndangĩtaũra ũndũ mũũru against Nebukadnezar, akĩrĩ friend yake. By the way, tarĩu no ũthiĩ kũrathĩra mũthamaki wa bũrũri witũ ũũru, githĩ ti ũmũrathĩra maũndũ mega, no mwĩrĩ no korwo ndakarũgama hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ anina tamu yake atĩ nĩ akahĩtũka. Akĩrĩ atungatĩri tũhana. Nĩũĩ ona ta makono ũngĩrũgama tamu ya gatatũ no ũthurwo kũhĩtithia mũthamaki. Iyo nĩyo rebu ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadnezar makinyanĩtie na Danieli. No Danieli ndakinyĩte hau. Nĩ Nebukadnezar weihũragia gatua mendũgũ biũ na arĩtaũragĩrwo iroto ciothe ũrĩa arenda, agatua mendũgũ biũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndarĩirio nĩ my mother-in-law, tondũ nĩ ndungata ya Ngai mũno na Ngai amũrathime. Ndĩmwĩrĩte ndĩmũkue, ndimenyaga kũrĩa twathiaga, akĩnjana niĩ ndikenaga mũno ngĩkuo nĩ atungatĩri. Ona wĩ mwana wakwa rĩ, no nyende kũhe maguta maya gĩtĩ. Ũndũ ũcio ũkĩmakia no kĩnduta ũndũ mũnene mũno, tondũ rangĩ mateng'eraga gũikara hau mbere ngari magĩthondekaga macicio, athiĩ akĩgeithagia andũ ta mũrata ũngĩ wa Reverend Lecho akuire haha njatha-inĩ, akamwĩra arũgamia ngari tũgeithie na kĩana, nĩ lift yaheirwo. Nĩ niĩ ndakuo. Reverend Lecho yaratabane mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Arũgamithirio maita mana. Rũgama, ona ereke tũmageithie, mone nĩ nguagwo. Mũrĩega, ũkai mũgeithie Reverend. Nĩ niĩ nguĩtwo haha mbere, nguĩra haha mbere ha Bishop. No nĩ kũrĩ andũ ataũkĩre nĩ maũndũ mehagĩrĩra, makamenya githĩ ndiateithĩka ũrĩa ngwendaga, kendigane na maguta maya ma Ngai, kendigane na anointing ĩno. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ tũmonaga na mekuo mũno. Nĩ kũrĩ andũ manyararaga. We ũĩ mũtungatĩri no ũcio kũheaga gĩathĩ,
no cio tumaga wamukire rucine na ranji na hwaini acio angĩ ndũtuaga nĩ atungatĩri megũkũnina nĩ ũgũthira. Nebukadnezaru aratua nĩ mamenyeranire na mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na nĩkĩo Danieli aramba kũmaka akarugũrugwo nake he ũhoro nake njĩra ndige kũmaka rĩ aratua twĩ ndũgũ atĩ ngũtaũra ũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo atĩ ngũtaũra kĩroto ũrĩa rĩu ekwenda tondũ niĩ twĩ ndũgũ mũno na Nebukadnezaru niĩ Danieli. Nebukadnezaru twĩ ndũgũ mũno na Danieli nĩ ũkũigua ũrĩa kũndaũrĩra iroto icio. Na gũtirĩ ũndũ mũru nĩ ũngĩkora Danieli haha, gũtirĩ ũkũrĩa nyeki ũkiuga gũtirĩ ũndũ mũru ũngĩgũkora Danieli hau tondũ kĩroto nĩ gĩaku nĩwe wĩroteire. Mwathani arogocwo, kĩroto nĩ gĩaku nĩwe wĩroteire. Waya gũkorwo nĩwe wĩninaga nĩ gũkuhanĩrĩria mũno na maguta ma Ngai na kũmamenyera. Bwana asifiwe sana. Na kĩroto werotera gĩaku tondũ maguta maya mwĩ ndũgũ, maguta maya mataũraga iroto mwĩ ndũgũ, ndũrenda kũigua. Ũramwĩra ona wĩyũmĩrĩrie Danieli, ona ndenda wambe ũrĩ ũhũne ũkĩndaũrĩra kĩroto kĩu afu tũcoke tũthiĩ swimming. Ngai tũrotũteithia. Nĩ ndĩciragia ũhoro ũyũ ũkangenia mũno wa Nebukadnezaru tondũ haha ngwenda wone ũrĩa aiyũkĩtie Danieli no akĩmwĩke ũru. No menya andũ aingĩ meciragia nĩ mũhunjia ũragwĩka ũru. Ti mũhunjia, Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra ndungata ciake. Mwathani arogocwo. Danieli ona ndangĩenda mũndũ ũyũ one ũru, ndangĩenda one ũru na ndangĩenda one thĩna tondũ andũ a Ngai matihoyagĩra mũndũ ũru. Andũ a Ngai maragia kĩrathimo igũrũ rĩaku, na nĩkĩo ũrona haha aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ ma kĩroto kĩu marokinyĩrĩra arĩa makũmenete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai ta Nebukadnezaru akĩmenyera Danieli. Megũgũtaũrĩra ũrĩa kũrĩ o mũgĩthekaga. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩkuũ kũrĩ no ũrenda kwĩrwo nĩ gĩkeno kũrĩ tondũ mwĩ ndũgũ na mũndũ wa Ngai. Nĩ thĩna kũrĩ no ũrenda wĩrwo nĩ ndũhiũ kũrĩ tondũ we mũkĩrĩ ndũgũ na bishop, alafu we kwanja ũkĩrĩ Fred ya Reverend, ũkĩrĩ Fred ya Apostle, we akĩrĩ we father wanyu endete mũno, akĩrĩ we Apostle wanyu endete mũno. Mwathani arogocwo. Menyerera ndũkae kũmenyera maguta ma Ngai ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Nebukadnezaru tondũ wamamenyera nĩ ũgwati, no makũnine, no makũgerithie ngero. He mũndũ thaa nĩ ciathira, andũ a Ngai mũkandirikania hau ndakinyia he mũndũ nĩ ngaririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Twakinyia kamũra-inĩ ka 19 na tũtige kũmenyera ndungata cia Ngai tondũ ti Danieli ũranina Nebukadnezaru. Andũ aingĩ meciragia mbara cia kĩrwa atĩ niĩ mũhunjia ũcio ndĩroimĩra kanitha gwake arandengeria arabu akũrorie kũ. Niĩ ndingĩgũtengeria na ndingĩtindanĩra nawe, no ngiuma kanitha gwakwa ndingĩona time ya gũtengerani nawe. Alafu ndũreke ndengeranie na ĩrĩa mbũri ĩmwe ĩrĩa 40 ĩrĩa ĩhiũke hingithia 100. Wa gũkorwo no tengeragio nĩ maku no ũkoiga atĩ nĩ mũhunjia ũcio gũtengeragia, o rĩngĩ ndakũririkanaga, no nĩ tondũ ũrĩa twamenyeririo. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mũhunjia ũcio nĩ aranjikĩria mbara tondũ nĩ ndĩroimĩra gwake na nĩ ndĩrahũraga karĩng'arĩng'a
to kuona ndarakuririkana uratengerio ni maku urahurwo ni maku ta utigane hanini ta njira ya ati tukiaria ma Nebukadnezar ndagiwa ni Danieli uramuhura ni uramutuma githaka koroni umuthi kugituika ni bara cia kiroho na ndakwira mutungatiri ucio ni muruma aranyarira ma muthamaki ucio ndu aramuria ki Mwathani arogoco Ngai aroguteithia na Ngai witu arokuhotanira na arokuhe ugi na umenyo na uraihiririe maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatano ya Roho Mutheru irogia na ithui na irogia na inyui iroikara na ithui na iroikara na inyui na ingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega na muyurwo ni wega no tugi wa Ngai na tugie na ugi wa Ngai na tugie na utauku na umenyo wa kiugo kia Ngai nigetha gituteithie tukona Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Hena andu njirire umuthi ti Jesu wa kanitha itu itikia muru wa Ngai uria wi iguru muno tondu kanitha ciothe ni igarurukite andu othe ni magarurukite itikia Ngai wi wiki tiga kuruthiriria kanitha tiga kuruthiriria Theophilus Church tiga kuruthiriria kanitha wanyu ruthiriria kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo muno Ngai amurathime. Muthenya wa Friday mukimenya twina mahoya kuria Kawangware na tugatungana thaa 3 rucini thaa 10 tutungane haha nawe nginya thinacara mahoya-ini ma rucini alafu njoke ngwire undu ungi urare na thayu na ugie na hinya wa Ngai. Bye bye.